ya mathaa maria ngwiraga nĩ matabarĩra ya wonjoria na uthundũri tuingire thoko-inĩ tumenye uria wonjoria uregario na ngwiraga ndĩ mwonjire namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge na mbere ndaya aikaria kũrĩa mwena wa Kĩhoto Karagita Orondo na Kayore kũrĩa mwena wa Naivasha ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi ũmũthĩ ngũceretie thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kũndũ gwĩtagwo Rũai nĩkuo tũgũcemania na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre ũrĩa etagwo na kĩrĩa ekaga gũkũ mwena ũyũ wa Rũai Nairobi na mũririkane atĩ tũtigarĩtie oro matukũ manini mũno makĩria andũ tũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene. Namba yakwa SMS nĩ 22488 harĩ Facebook nĩ Inooro TV na yakwa nĩ Ng'ash Njoroge. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV mũthuri ũgĩtwĩra rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa na nĩkĩĩ wĩkaga gũkũ mwena ũyũ wa Rũai kana Eastern Bypass gũkũ Nairobi. Nĩ ngwenda kũgeithia erori akwa othe a Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ na njoke ngũcokeria ngatho Mr. Njoroge tondũ wa gũtũcerera. Njĩtagwo Nelson Wanjohi na ndũgamagĩrĩra kambuni twĩtaga Ng'ombe Feeds Limited na wĩra witũ nĩ wa gũthondeka indo cia mahiũ na tũkoragwo Eastern Bypass ũtanakinya Utawara umĩte na Ruiru. But muthuri ti Wanjohi no agweta horo wĩgiĩ kambuni ya Ng'ombe Feeds rĩu nyende ũtarĩrie ni product irĩkũ mũkoragwo mũgĩthondeka cia gũteithĩrĩria mũrĩmi thĩinĩ wa ũrĩmi wake. Wĩra witũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ tũrũmbũyanagia na mahiũ ma mbũri, mahiũ ma ng'ombe, mahiũ ma ndigiri, mahiũ ma ngũkũ. Makĩria ya ũguo tũgĩthondeka irio nĩ tũthondekaga macumbĩ tondũ mwĩrĩ wa ng'ombe nĩ ũbataraga gũkorwo ũroretwo wega na he nutrients kana components cikoragwo ikĩbatarĩka mwĩrĩ na ithuĩ tũrutaga wĩra ũcio wa gũtayarisha ng'ombe ĩyo atĩ wamĩhe cumbĩ ũcio kũringana na ũrĩa tũtarĩirie nĩ ũkũhe maciaro marĩa magĩrĩire. Fantastic. Ũndũ ũcio ũngĩ no nyende ũnjĩre kambuni ya Ng'ombe Feeds mwamĩambĩrĩirie ha na mũkĩte mũkũrĩte atĩa na nginyagia harĩa mũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa? Mr. Njoroge nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩu na rũgano rwa Ng'ombe Feeds nĩ rũraihu tondũ nĩ waigua nĩ rũgano rwa mĩaka 22 na twambirie na njĩra hũthũ nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩguo ndathomeire na hĩndĩ ĩrĩa ndathondekire kĩndũ kĩa mbere ngĩthiĩ ngĩendia gĩkĩhe motisha ya kwaga gũthiĩ gũcaria wĩra ngĩthiĩ na mbere na nginya mũthenya wa ũmũthĩ thiaga o thingatĩte kĩoneki kĩu ndambĩrĩirie nakĩo mũthenya wa mbere na hau nĩho ndĩ tũgĩkĩambĩrĩria na my partner na twathiaga gũthiũrũkia cumbĩ ũyũ kana indo cia mahiũ mũciĩ kwa mũciĩ na thutha wa kwĩka ũguo kĩruta mĩaka 8 nĩ twahotire ona kwandĩka andũ aingĩ mũno andũ arĩa marokaga gwitũ o mũthenya makĩingĩha mũno kĩruta andũ 120 na twamakuaga na mbathi tũgathiĩ tũkamatwara kũndũ gũtiganĩte no mbere ya gwĩka ũguo nĩ twakoragwo tũmatũrĩinĩte ũhoro wa wendia na ũhoro wa information ya product citũ no ũrĩa ũĩ atĩ wĩra naguo ndwagaga challenges. Andũ arĩa twandĩkĩte na andũ arĩa twatũrĩinĩte nao nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ gũthondeka indo ciao na hau nĩho twagĩire na ũhoro wa challenge nene mũno tondũ twambĩrĩirie gũcemania na aruti a wĩra arĩa tũrandĩkĩte nao mena indo ciao na ithuĩ twĩna indo citũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ twaiguire ũtonogetie mũno meciria no na tũkĩenda gũkua ngoro na tũgĩtigana wĩra ũcio kahinda ka mwaka na kĩndũ na tũgĩthiĩ tũkĩiga wĩra ũngĩ wa supermarket. No rĩu ũririkane o ũrĩa gũkwĩrĩte atĩ wĩra wa merchandising kana wĩra wa supermarket ndĩarĩ part ĩmwe ya training yakwa na rĩu nĩ ndonire wĩra ũcio ndũratwarana na kĩoneki gĩakwa na ngĩcoka o wĩra wakwa wa gũthondeka indo cia mahiũ. Hau nĩho ndathire gũcaria ũteithio kwa Equity Bank na Equity Bank makĩhe ũteithio ona mũnene gũkĩra ũrĩa ndeciragia na ngĩona mena support nene mũno na hau nĩho
ingiuga wacenjirie muturire wa wira uyu nginya hau tukinyite. Very good. Orosho ge no nyende undarĩrie ũhoro konainie na raw materials iria mũhũthagĩra gũthondeka irio cia ng'ombe kana cia mahiũ ngũkũ na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũmũcigĩraga na hihi mathogora macio mahana atĩa thĩinĩ wa thoko. Material cia irio ihinda-inĩ rĩrĩ ciĩna thĩna mũno na kuoneka tondũ wa mbere material ciĩna goro na wa kerĩ itironeka. Rĩngĩ nĩ gũthiĩ gũcaria indo icio Tanzania, Uganda, Mombatha na nĩ ũkĩũĩ atĩ maguta rĩu mena goro. Nĩ tũrabataraga mbembe, nĩ tũrabataraga indo ta sunflower, nĩ tũrabataraga kĩndũ ta wheat bran na indo icio othe rĩu nĩ tondũ ũrĩa bũrũri witũ ũkoretwo ona mbura ĩtekuoneka kana hihi indo iria arĩmi makĩhũthagĩra igagĩkorwo hihi cikĩrĩ na goro. Koguo arĩmi aitũ hihi no korwo mena challenges cia gũkũria indo icio gũkũ nĩgetha na ithuĩ tũgacigĩra kũraihu gũkuĩ. No rĩu nĩ ona tũrathiĩ kũgĩra indo ici nja na mathogora ma igũrũ. Alright, na tũrahũ no nyende ũnjĩre tondũ wakĩgweta kwĩna mathĩna maingĩ marĩa magĩtũmĩte mathogora ma irio cia mahiũ mambatĩre. Hihi ũreciria nĩ atĩa thirikari ĩngĩka na nĩ hakĩhonia kĩrĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ thogora wa irio cia mahiũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ wacoka thĩ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjũria kĩũria kĩu na nĩ ngwetagĩrĩra ũhe kamwanya ta kau. Njuge atĩ kĩhonia kĩa mathĩna ma irio cia ng'ombe kana cia mahiũ no ithuĩ twĩna kĩo gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Korwo arĩmi no maheo incentives iria ciagĩrĩire indo icio othe no tigĩthiĩ kũgĩra na nja na no tũhonokie mbeca nyingĩ mũno gũthiaga gũtwara mbeca Tanzania, gũtwaraga mbeca Uganda kana kũimportaga tondũ bũrũri witũ rĩrĩa ritũ nĩ rĩkorwo rĩtwagĩrĩire mũno na arĩmi aitũ nao nĩ aruti a wĩra. Ũguo kĩhonia nĩ thirikari yũke ingĩrĩre ũhoro ũyũ na nĩgetha ĩrore arĩmi, nĩgetha arĩmi nao makũrie indo icio cirehaga material maya na nĩgetha ikorwo ciĩna raithi. Very nice. Kuma hau mũthuri Tiwa Njohi no nyende ũnjĩre ta mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa industry kana rũhonge rwa gũthondeka irio cia mahiũ nĩ mathĩna marĩkũ macio ũngĩgweta uge na makoragwo marĩ maritũ mũno thĩinĩ wa biacara ĩno? Reke njuge Mr. Njoroge, challenges rĩ nĩ hiccups icio ũraigua maguta marambata na matiracoka thĩ. Ti ta tene hĩndĩ ĩrĩa maguta ũngĩronire mweri ũyũ maguta manĩrwo igana, mweri ũngĩ hihi makĩanĩrwo 95. Rĩu maguta marathiĩ mambatĩte na nĩ means ĩrĩa tũhũthĩkaga ya kũgĩra indo ici ciothe nĩ maguta na o maguta macio no mo nginya iganda citũ in one or another tũhũthagĩra gũkinyĩria andũ kĩ. Nĩkĩo ũrona rĩu challenge nĩyo ĩmwe ya kwaga gũkorwo nĩ tũrahota ku access material hakuhĩ na akorwo ciĩ kũraihu namo maguta makagĩa goro. Very good. Kwĩtũkĩra namba yako SMS ya 22488 andũ nĩ maranjũria ngũrie hihi marketing yanyu kana mũndũ angĩbatara irio cianyu nĩ hangĩciona na mũhotete atĩa gũpenetrate kana gũtonya thĩinĩ wa thoko gũkũ bũrũri witũ wa Kenya? Nĩ twatwaranire na Equity wega na nĩ ndamareheire kĩoneki gĩakwa gĩa ũhoro wa gũkũra na kwaramana tondũ njĩra ĩrĩa ndakũririkania ndakwĩra atĩ twatwaraga na magũrũ na mbathi. Rĩu njĩra ĩyo nĩ yatuĩkire atĩ ndĩngĩruta wĩra rĩngĩ na rĩu ngĩona njĩra ĩrĩa njega nĩ thiĩ ngayendagĩria indo ciakwa kwĩ agrovet outlets kũrĩa ndona thoko na gwĩka ũguo nĩ kwabatarĩka ngari na ngari ici ndiarĩ nacio na ndiarĩ na mbeca cia kũgũra ngari. Koguo nĩ ndacokire o rĩngĩ kwa Equity Bank na makĩndeithia na mbeca kana makĩngũrĩra ngari. Nĩ ngĩthiĩte ngĩongagĩrĩra ngari na ta rĩu ũguo tũraria ndĩna rori ta 6. Rĩu ũguo nĩ kuonania atĩ Equity Bank nĩ mandeithĩrĩirie gũkinya nginya hau ndĩ tondũ korwo matiandeithĩrĩirie kũgũra ngari ici ndingĩkinyĩte hau nginyĩte. Kuma hau wĩra ũcio o ũguo kwĩrĩte atĩ twambĩrĩrie kũrĩa gũgwĩtwo Kiambaa constituency o Kiambu county nĩkuo twawambĩrĩirie na area ĩrĩa twarĩ yarĩ area nini. Nĩ tuonire kwĩna bata wa gũthiĩ area nene na nĩ ndahotire gũcaria mũgũnda na mũgũnda ũcio bengi ĩyo ya Equity ĩkĩngũrĩra na mbeca iria nĩ ndasavĩte ngĩhota gwaka rĩu gũkũ ũrona tũrĩ ngĩhota gwaka
na riu nikuo turaruta wira no njuge rugendo rwakwa na Equity Bank kana rugendo rwa Ng'ombe Feeds Limited na Equity Bank ni rukoretwo ri rwega na no bado turathi tukinyitanira nao na no ngwire Mr. Njoroge ungiona mundu racaria uteithio handu mwenda kathi handu hangi ni anyitane na Equity Bank tondu anyitana na Equity Bank ni ekumutwara nginya kuria guothe meciria make mekaga atia mendaga ukinya. Alright, ndeto ngeni horo ukonainie no ria muhotete kuhuthia muhonaniri wanyu wa mbeca thiini wa kambuni yanyu ya Ng'ombe Fix ati ndingitonya haria jamani ringi guku gatagati-ini ka irio cia ng'ombe kana macumbi ndungane na mbeca kuri gatagati cigwite thiini na njira huthu ni muhotete kuhimbiria teknology njeru igie kuhorania mbeca na njira ya raithi. No ngwire Mr. Njoroge bengi ya Equity ni ikurite na level iguru muno na igikura igakorwo ikirora nginya andu aria mararutithania wira nao ithwe haria hothe twathie kwendia indo citu tukoraga hena agent ya Equity hau kuguo ndukubatara gutinda ukuite mbeca ukaiga hau na agent iyo ri ndeka cigana ona ri bengi cia akaunti-ini yaku Nairobi. Undu uria ungi ni ati Equity ni irarutire mitambo ino ya kinyaniria mbeca mundu akona thimu yake ena Equitel no gwikira salesman witu au mbeca na mbeca ota ndagika teo kuhinga ritho na kuhingura mbeca cia akaunti-ini na ni ngoya mbeca icio ngahota guthi kugira material tuoka uhoro wa kuri handu mishara uri o wabici no gutuma ndagika cinyihite murutu waku wa wira akoya mbeca thimu-ini agathi gwika maundu riu na kwikone hwaini hindi iria mundu oima wira ni ekwamukira mbeca icio na hwaini athie eke shopping na rucini mucemanie na wira-ini na ona kwikone indo rangurira kuu Mombatha ngugwikirira mbeca ndirio guku Nairobi we nawe ugure na indo cingore kuguo funds transfer kana RTGS kurio ni raithi muno. Hena pay bill ya 247 iyo watuma nayo na umenye thiku ici gutire guchanjwo ugitumira pay bill kuguo uria tutumaga gwa ici gukinyaniria mbeca na njira iria ingi tukinyanagiria ino ya Equity no njuge ni njega tona ndina charges good na kiamu yetukirikia no nyende unjire uhoro konaine na mundu rakwirorera muthenya wa umuthi hihi ni mwanake munini ararikirie cukuru na hihi nareciria kwambiriria wira kana hihi ni wira aretha mwanake tocio ungimutara ati tondu we ukinjirie ndwarikirwo handu arikirie cukuru ugithi wambiriria wira waku mundu tocio ungimwira atia wira wikuo na wira ni muingi no anake itu nimekwenda manyitirirwo na njira ya kuonio kana agithie gucagura kosi ira acagure kosi ingihota kuruta wira na moko make kana na hakiri ciake ategutegemea mundu ungi amwandike nigetha one irio ciake tariu kosi kuria turorete ni kuongerera value agriculture-ini itu na mawira macio ni maingi na tugaga 60% ya economy ya guku Kenya ni uhoro wa agriculture maundu maria mangi mothe marekika across the country more in one or another ni marahutia economy ino yake kuguo korwo no hutie kana no train undu related na economy ino niguo gikorwo teithikite muno. Alright, ni gatho cia mwanya muno makiria muthuri Tiwa Njohi ni tondu wa wira waku mwega muno makiria rakiruta na ni ndaigua wina experience ya miaka mingi thiini wa guthondeka irio cia mahiu na ona ndirira kwambiria farm yakwa kuria gwitu Olimagogo Murungaru nguhuthira product cia kambuni ya Ng'ombe Fix nigetha ndigirire ati ndakorwo ndina machau maritarito na matamata orondimwe na matume mena nyama nyingi. Asante sana aikaria kuria mwena wa Kiamba kuria kawaida umuthi ni nyimu kwamukira ngito kuu nikuo muthuri wa Tiwa Njohi akorirwo akiambiriria wira wake. Asante sana handu-ini ha timu yothe iria nyuma nayo my cameraman muthuri kana mwanake gwitagwo Kevin. Asante sana undumwe na my producer Wanja Wanguku. Tucamane kiumia giukite oroha mitambo-ini ya Inoro TV ngwiraga ndimwonjire na mbemwe Ng'ang'a wa Njoroge nituthie na mbere na gwetha indo ndathie guthomithio guthondeka cumbi nigetha onanie nyambiririe kiganda giakwa ni ngari.